surprise. Nini ndona kata uthuire muno. No ni turacokire turenda na muno ria ndoigire one ciana ciaku. Na ngiuga gutire mundu utesaga ciana ciake tondu ona muguruki angiciarira kambi aturaga na kana gake. Ani ngiuga onengerwo twana twaku wikarire natuo urie mathina natuo waga mutumia gwaku kanitha-ini ukangobange guku ndigiaga mundu ungienda kurumaga kiria uthukumaga. Na tumefurahi sana Baba Sky na ithui nitukenete ni tondu wa the spiritual bond between us and your church. Ithui kanitha witu witagwo kanisa la watu, na nikio wona waingira wahurwo roho tondu ithui hatunanga hukumu tulimwachia Mwenyezi Mungu. Nikwenda gucokeria, tafadhali angalia hizi mics. Nikwenda gucokeria Kogi ngatho akagerera iyo kia ikirathimo gia gucemania na moko mega. Yine guhujia riu Ngayaro reka wonge nyondo iria ciagiriire. Nduthome we kana gutunye jaki wetu Thama igire kuma muhari wa mbere. Exodus chapter 2 from verse 1. Tondu andu aingi guku kiria mekite riria gwetirio mundu wa kumateithia nigetha makure magatonya destiny. Reverend Sir James mogire nyondo iria citagiriire. Na riri mundu umwe wa muhiriga wa Lawi niahikirie muiretu wa muhiriga oro ucio. Nake mutumia ucio agiciara kana ga kai riria onire uria kana kau kari gathaka agikahitha mieri 3. Tathikiriria mutumia ucio riria ciarire kahi ndonire kahi ti uthaka wonirwo. Mutumia uyu onire destiny thiini wa kahi gaka na arikorwo andu aria mwana nyarirwo ni mwacemanirie na mundu wonire muri athaka amuhithe nigetha mutikonuhu. Amwanyu mungire kuraihu muno no riria mwaciarirwo kirathimo-ini kianyu handu ha kuhithwo people exposed you. Magiku expose matia kuhithire ona tikurogwo wi muroge ona ti daimono wina cio tugathi kurutwo daimono ni mundu. Praise the name of the Lord. Kiria urabatara, it is a realignment of your destiny. Kiria urabatara ni gucokaga barabara-ini karia ka divertirwo ukiurira kiria gipari utuike. Praise the name of the Lord. Hey Bishop ni desi gomatha no joka no eni ukiri wa Ngai riria kamwana gaka gaciarirwo gakioneka gathaka muno. Mutumia ucio he kindu atamenyire ti mwana ahithire ahithaga destiny. Riria aramirwo ni guthie na mbere gukahitha, riria mutumia ucio aramirwo ni gukahitha akioya gikabu giathondeketwo na ithanji, akioya gikabu giathondeketwo na mathanji, agigithinga na rami niguo gatigatonyie mai, agicoka agikomia kana kau thiini wa gikabu kiu, agikiiga ithanji-ini rutere-ini rwa ruwi. Riria mutumia ucio aramirwo ni kuhitha kana gaka, she took measures cia kumenya kana gaka ni gukaiga handu hega. Kiria mutumia ucio areka prophetically ongirora riria aramirwo gukahitha athondeka gitaruru akaigire mai iguru niki nigetha ona kangithie gatarwo ni the flow of the river. Andu amwe kiria gwekire riria twathondekeirwo tutaro twitu tutiaigirwo mai-ini undu tugitukuua maigireirwo handu karima-ini na nikio andu amwe matakoragwo na movement. Mamu wa Musa kaigirire mai-ini nigetha kanyamu kau kangitwa gutwarwo gathi na the flow of the river tondu nio rũĩ-inĩ rwĩkaga atia rũĩ-inĩ rũthiaga. Ndahoya Ngai wa matu-ini maundu maku maria moirwo makĩigĩrĩrwo handu hatarathie Ngai amacokie rũtere-inĩ rwa karũĩ manjie gwĩtwara tondu igũrũ rĩa maĩ maundu nĩ metwaraga. Ngai
injirie kana pesa icio Kayaro to sokia karoine amwe itu toigirirwo ihiga-ine nikio tugeragia gwika uguo tukaga guthie ni andu aria matari na fatana destiny shitu. Praise the name of the Lord. Agikaiga rutere-ine rwa mai nake mwari wa nyina na kana kau mwari wa nyina na Musa ri akirugama haha niguo one uria gugutuika iguru riako. May God give you a sister who cares about your destiny. May God give you a brother who cares about your destiny. Mwari wa nyina na Musa ri onire haria kaigwo ri mandiko maroiga na akiagithieta haha na akiajia kurora Musa wao. Gayaro kuhe andu ona family yanyu mena fatana kirio gatuika mena fatana kuria wendaga guthie akirugama ngiririfa-ini akirorera Musa wao na riri mwari wa muthamaki agiikuruka gwithamba rũĩ-inĩ muiritu wa Firaoni ari wanja ethambagira rũĩ mwana wa muthamaki andu mena mbia wanja kihi gia sorry agithie gwithambira rũĩ-inĩ rekaite mwire when God is authorizing your destiny everything will connect itself to the place ndauga atiriri na munyite Ngai ena bata na destiny yaku eguthoga maundu meige haria mabatie. Amen. Ngai ni athogothanagia maundu uyu ni Musa ni aciarwo ni ahithwo gathanje-ini uyu ni Miriam ni acothiriria mwari wa muthamaki ni agia giko mwari wa muthamaki uri ubatie guguteithia ni agia giko ni oke rũĩ destiny ni ajia kwalaino destiny ni ajia kubangwo Ngai ndakareka mundu wina kindu orire o uguo. Praise the name of the Lord. Agĩikũrũka gwĩthamba rũĩ-inĩ nacio ndungata ciake cia airĩtu ciacerangaga mwena-inĩ wa rũĩ nacio ndungata ciake we agĩthambĩra rĩ nacio ndungata ciake no kwerera irerera haha rũĩ-inĩ no gũcora iracora ũrĩa ikũmenyerera mũirĩtu wa mũthamaki rĩrĩa macerangaga rĩ o rĩmwe mwarĩ ũcio wa mũthamaki akĩona gĩkabu kĩu gatagatĩ ga ithanjĩ agĩtũma ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu ĩgakagĩire. Thikĩrĩria rĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki ethambaga akiona kiondo kĩrĩa gĩaikĩtio kana. Let me tell you, when God is with you, when God is authorizing your destiny, you will be visible in the name of Jesus Christ. Ndoigaterere kĩrĩa gĩothe kĩgiragia woneke kĩrogũthiũkũra nĩgetha wonwo nĩ destiny yaku. Mũirĩtu wa mũthamaki agĩthambĩra Musa agĩthiũkũrwo mwari wa mũthamaki akĩmuona. May you be visible in Jesus name. Ndoigaterere kĩrĩa gĩgĩaku gĩtikehithe ũrothiũkũrwo uga mwathani nĩ thiũkũrwo auga nĩ njehererwo nĩ kĩrĩa kĩgiragia nyoneke nĩ ndĩrabatara kuoneka tondũ ona niĩ nĩ ndĩraigua nĩ harĩ handũ ingĩthiĩ nĩ thiũkũrwo. Niĩ mwanake arangorire o ira o tũkĩnyua cai hau aranjĩra niĩ ngĩona kamũithikiri no ndĩigagĩre mbeca ciakwa arathiũkũrwo areka atĩa rĩrĩa mwarĩ ũcio wa mũthamaki akĩhingũrire akĩona kana ga kahĩ rĩrĩa ahingũrire akĩona kana ga kahĩ nako kana nĩ kũrĩra karĩraga agĩkaiguĩra tha akiuga atĩrĩ kana gaka nĩ kamwe ga twana twa ahimbira. Ga surprise niĩ nĩ ndonaga ta ũthũire mũno no nĩ tũracokire tũrendana mũno rĩrĩa ndoigire oneo ciana ciaku na ngiuga gũtirĩ mũndũ ũtecaga ciana ciake tondũ ona mũgũrũki angĩciarĩra kambĩ atũraga na kana gake. Niĩ ngiuga onengerwo twana twaku wĩikarĩre natuo ũrĩe mathĩna natuo waga mũtumia gwaku kanitha-inĩ ũkangũbange gũkũ
ndigiaga mundu ungienda kurumaga kiria uthukumaga. Na tumefurahi sana Baba Sky, na ithui nitukenete ni tondu wa the spiritual bond between us and your church. Ithui kanitha witu witagwo kanisa la watu, na nikio wona waigira wahurwo ruhi tondu ithui hatunanga hukumu tulimwachia Mwenyezi Mungu. Nikwenda gucokeria, tafadhali angalia hizi mics. Nikwenda gucokeria Kogi ngatho